Mwathani agocwo Jesu witũ anenehe. Muthenya wa ũmũthĩ nĩwĩkĩte maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, thĩinĩ wa mũtũrĩre wa athikĩrĩria kiugo kĩa muoyo. Nĩ wega Ngai nĩ kũmenda, nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrĩte wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmaririkana, Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmenda, Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmahingĩria mabatara mao. Nĩ twakũrathima, nĩ twagũtũgĩria afternoon ũmũthĩ. Twaiga ciana ciaku nĩ ndathime ona igĩũka gũthikĩrĩria mahoya ma afternoon. Ciana ciaku Mwathani nĩ ũciĩkĩte wega Ngai. Mũthikĩrĩria wothe wa kiugo kĩa muoyo nĩ ndakũweroka ũke tũhoe mahoya nĩ tondũ nĩ atwendete. Nĩ atũkĩririe rũcinĩ, kũrĩa angĩ metoroka na marokĩra, kũrĩa angĩ nĩ ũtukũ kwao, no nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ atũheire muoyo ũmũthĩ na atwenda na akorwe hamwe na ithuĩ. Koguo mũthikĩrĩria wakwa nĩ ndoka nĩgetha tũcokie ngatho kũrĩ andũ matanahota gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ maraturwo nĩ mĩĩrĩ yao, no ithuĩ ona tũrĩ ona maũndũ marĩa tũrahũtũkĩra, Ngai nĩ atũkĩririe na atũtindia wega. Mũthenya nĩ gũthira ũrathira, no gũkorwo mũthenya nduma mwega mũno, no gũkorwo nĩ uma na ma-challenge maingĩ mũno, no gũkorwo rĩngĩ mũthenya ndũrathira ũrĩa ũkwendaga, no nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ona wathira ũguo nĩ tũĩ atĩ nĩ mwega mũthenya na Ngai nĩ agĩrĩire. Patio Will, karibu sana. Adam, Michelle, karibuni sana, karibuni. Mahoya marĩa ndĩrenda kũhoya, ndikũhoya mũno, ndĩrenda kũhoya mahoya ma kũhona tondũ Ngai nĩwe ũtũhonagia. Ngai nĩwe ũhonagia biacara citũ, Ngai nĩwe ũhonagia mĩĩrĩ itũ, Ngai nĩwe ũhonagia ciana citũ, Ngai nĩwe ũhonagia kĩhiko gitũ, Ngai nĩwe ũhonagia maũndũ mothe, kana Ngai nĩwe ũhonagia maũndũ marĩa mothe tũragerera. Angĩkorwo harĩ kaũndũ wĩnako ona gatirathiĩ wega ta ũrĩa kagĩrĩire gũthiĩ, Ngai nĩwe ũhonagia na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Koguo nĩkĩo ndĩrenda gũkũweroka ngwĩre Keri, karibu sana. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩwe ũtũhonagia ona kũrĩ o ũguo, nĩwe ũtũhonagia na nĩwe ũĩ maũndũ marĩa tũragerera, na nĩwe ũĩ kĩrĩa tũngĩenda na kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩbatara. Koguo nĩ ndĩrenda tũhoe mahoya ma kũhonia maũndũ-inĩ maitũ, gũtũhonia mĩĩrĩ itũ, gũtũhoneria biacara citũ, gũtũhoneria marriage-inĩ itũ, gũtũhoneria maũndũ-inĩ maitũ mothe. Na rĩu nĩ ngũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa 2:20 kwambĩrĩria kamũhari ka 5. Reke tũthome nĩgetha gĩtũgaidi. Jehova Ngai wa thoguo Daudi ekuga ũũ: nĩ njiguĩte ihoya rĩaku na ngona maithori maku, nĩ ngũkũhonia. Mwathani agocwo. Kiugo nĩ kĩraiga ũguo. Ngai nĩ aiguĩte mahoya maku, Ngai nĩ onete maithori maku, nĩ egũkũhonia. Ĩtĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ akũiguĩte. Tiga kuga nĩ ũhoete mũno, ũkahoya mĩaka mĩingĩ, nĩ ũhoete ona rĩngĩ thikũ cigana ona, no Ngai ndarĩ arahonia kana ndarĩ arakũhingĩria kĩrĩa gĩothe ũrahoya. Ĩtĩkia nĩ tondũ kiugo nĩ kĩaiga atĩ Jehova Ngai, niĩ nĩ njiguĩte ihoya rĩaku na ngona maithori maku na nĩ ngũkũhonia. Ũguo reke tũhoe hamwe tũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ aiguĩte maũndũ marĩa tũmũhoeire, kana nĩ marriage itũ, kana nĩ maũndũ-inĩ maitũ, Ngai witũ nĩ aiguĩte. Reke ngũmĩrĩrie na kiugo kĩngĩ, Luka 6:19. Nao andũ othe makĩgeria kũmũhutia tondũ hinya nĩ woimaga thĩinĩ wake na ũkamahonia othe. Ũyũ Jesu ndĩrakwĩrĩra, andũ nĩ mageragia kũmũrora kũrĩa arĩ. Andũ nĩ mathiaga nĩgetha mone kana maigua ũrĩa arahunjia kana ũrĩa aramera, nĩ tondũ nĩ mamenyaga hinya wa Kristo nĩ ũhonanagia, hinya wa Kristo nĩ ũceragĩra andũ. Koguo ndĩrenda gũkũmĩrĩria afternoon ũmũthĩ atĩ hinya wa Ngai nĩ commit your desire. Ihoya rĩu ũrahoya, ũndũ ũcio ũrenda, menya atĩ Jesu e hamwe nawe, menya atĩ Ngai ena hinya ũcio. Nĩkĩo ũrona tũrerwo kĩrĩkanĩro atĩ andũ nĩ mendaga kũmũhutia, ithuĩ tũmũhutagia through prayers. Ũguo nĩguo tũhotaga kwaria na Jesu Kristo. Weni, karibu sana.
karibu sana tumuhutagia na kumuhoya kumuthikiriria kiugo-ini giake tukaiga tukamuhoya tukamwira Jesu Kristo ririkana maundu maria ndirenda hingiria maundu maria ndirenda koguo reke tumuhutagie na mahoya kuringana uguo kiugo kiraiga andu ni mendaga kumuhutia nigetha mahingiria mabataro mao reke tumuhoyage nigetha akatuhingiria maundu maingi na maundu maria turenda Isaia 38:17 Titheru uhoro ucio wari wa kunguna nikio ndaiguire ruo runene muno ni undu wa wendo waku wagirireirie ndonye irima-ini cia mwanangiko mehia makwa mothe ni origaneirwo nimo Ngai witu arogocwo Isaia 38:17 Titheru uhoro ucio wari wa kunguna nikio ndaiguire ruo runene muno ni undu wa wendo waku niwagirireirie ndonye irima-ini cia mwanangiko mehia makwa mothe ni origaneirwo nimo Ngai witu arogocwo Ngai witu ni araiga atiriri ati titheru maundu macio maromokite maundu macio magutungite Ngai ni aramenya niki kiratuma magutunge Ngai ni aramenya atiriri ati maundu macio ri ni magukweheraniria no irimwe ni tuhoyaga maundu tukienda maundu moke tukona ta matarahingi uri turenda moke no wiru-ini ya Ngai ikoragwo i perfect ni tondu Ngai ni atugiragiriria tutikaingire mitego-ini ingi uria turenda nake Ngai ndarenda rege tukanyaririka tugatuika ni turagiana no ndu uria turenda rege Ngai agakwariria agakwira ndugathie kuna tiga gukinya na hau kianda we ukaiga ni uguthie no kaga guthikiriria Ngai witu aragia na thamiri yaku taru rimwe ni uiguaga Ngai agikwariria no kaigua biu ati ucio ni Ngai uranjariria tiga gwika o kana biashara eno ri tiga kuhuthira njira eno oya mbeca cigana ona no kaigua wina nganja ukaigua ni ugwika oguo ningi ukarega guthikiriria mugambo wa Ngai warega kuthikiriria mugambo wa Ngai ningi biashara yo kana maundu macio magathi magathuka no kiugo kia Ngai kiraiga atiriri ati titheru uhoro ucio wari wa kunguna nikio ndaiguire ruo muno uguo no kaigua uru muno kana kaigua ruo tondu ndiru iri ukwendaga gwika kana maundu maria mekwendaga gwika matina hinga no nduramenya ati ni undu wa wendo waku ni wagiririe ndonye irima ria mwanangiko mehia makwa mothe ni origaneirwo nimo Ngai witu no tugitagira Ngai witu no tugitagira kuma maundu macio atugitagira tutikagwe mutondo-ini kana tutikagwe mehia-ini nikio wonaga rimwe agikugiria kana akaga gukuhingiria maundu maria urenda ukarakara ukaiga asa ukaiga ehe undu ucio ndunathie uria ngwendaga no ndirenda guku-encourage umuthi ati Ngai ni akugiragiriria maundu nigetha ndukae kuhotwo kana ndukae guthie uingire maundu-ini macio kana ndiru-ini icio utekumenya ati niwe urakugitira ndirenda tuhoe hamwe nigetha nguhoere ngurathime Ngai akuhonie maundu mothe Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndoka gukurathima ndina muthikiriria wa kiugo kia muoyo tuka kuga ni wega Ngai tuka kuga we ni wagiriire mwathani tuka gukurathima mwathani ni tondu ni tukiririe rucini twina kirigiriro kia muoyo waiga ati muthenya ni tugutinda twina thayo waturathima ni twagucokeria ngatho ni twiga ni wega mwathani ni tondu ni wagiriire Ngai ngumona guciro gucokerera Ngai ni wega mwathani ni tondu kwina maundu maingi meku mwathani maundu maramakia andu mwathani no Ngai we ni utwigite na thayo ugatwira ni ugutumenyerera ugatwira we Ngai witu ukaiga ati ni utwendete no kaiga maundu macio mamwe mwathani urarega mahinge thiini wa muturire-ini witu ni tondu ni uraturigiriria tutikae gutungana namo nigetha tuone ugwati mwathani
ni twagetikira mwathani twetikira ati mwathani maundu maria kana mifango ire yothe winayo thiini witu mwathani twi mifango-ine yaku mwathani ndarathima mwathani muthikiriria wa kiugo kia muoyo afternoon ndaiga ni murathime ndaiga murathime mwathani no muhonie murimu uria wothe angikorwo winaguo kana ni wa mwiri kana ni wa biashara yake kana ni wa marriage yake kana ni wa maundu arerigirira na matire marahinga ni tondu ni murimu mwathani ne ndamuhoya muririkane Ngai umuhonie ni tondu ni twaria na kiugo giaku na gia tu encourage ati we ni utuhonagia we ni uthikagiriria na ni ututeithagia ni tondu kiugo giaku ni kiraiga thiini wa Isaia 41:10 ati tiga gwitigira ndi hamwe na inywe tigai kumaka amu nie ne Ngai wanyu ni ndimumagiriria na ni ndimuteithagia ni ndimugitagira na ndimuhonokagie Ngai wakwa ndahoya mwathani ugitire muthikiriria wa kiugo kia muoyo umuririkane maundu maria arahoya mwathani umuririkane umuteithie umuhingirie umumiririe kuria mena ruo rwa ngoro mwathani momiririe Ngai maririkane mahe hinya mwathani angi ni maturitwo ngoro ringi ni andu mamaturite kana ringi andu aciari kana orata mwathani kana andu ao Ngai ona kana andu aitura ona kana andu a mithemba ena ruo ngoro ni tondu ni aturitwo mwathani Ngai ni ndahoya umumiririe Ngai no muteithie mwathani na hinya waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya mwathani kumuhonokia kuma oru-ine oru wa ngoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo oru uria ukoraga ciana ciaku Ngai ndahoya umuririkane muthikiriria wa kiugo kia muoyo ati umuhonokie Ngai kuma maundu-ine macio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Ngai ni tondu ni wagiriire Ngai ni wega ni tondu ni wagiriire mwathani ni wega Ngai ni tondu ni ukumarathimira mawira-ine mao Ngai ni ukumarathimira ciana-ine ciao Ngai uria wina ciana mwathani urocirathima uria wina ciana ndwaru Ngai urocihonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria wina muciari murwaru physical Ngai uromahonia uria wina muru kana mwari wa nyina murwaru mwathani kana murata Ngai uromahonia Ngai ni tondu umuthi turaria mahoya ma kuhona mwathani mere itu kuhona biashara citu kuhona maundu-ine maitu kuhona mwathani maundu maria mothe tuturaga tukwirigireire kana tukwendeire Ngai twahoya mwathani utuhonie ni tondu we ni wohonanagia Ngai tuhonie mwathani no turirikane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega ni tondu ni wagiriire Ngai ni wega ni tondu wi mwihokeku Ngai na twaiga urathime mwathani muthikiriria wa kiugo kia muoyo no mwende Ngai angigagukaira Ngai umuhonie mwathani angikakwira mwathani unjike undu muna kana uhingirie umuhonie no muhingirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Ngai ni tondu ni wagiriire Ngai ni wega mwathani wi mwega na wi mwagiriru Ngai ni twakurathima Ngai na twagutugiria Ngai na ni thiini waku na wa muruguo Jesu Kristo twahoya na twetikia amen ni wega ni undu wa gukorwo nani word and God rathimo muno ni wega ni tondu wa guka kendoreka ni kuhota ku invite mundu umwe okay hello word on God mwathani witu akurathime ni wega ni tondu wa guka guthikiriria kiugo kia muoyo Ngai twaro kwenda Ngai witu aroko gwika maundu mega umuthi hoyaga mahoya ma kuhonio miturire-ine itu to kuhonio tukimwire kuhonio ngoro-ine citu kuhonerio ciana citu kuhonerio marriage itu kuhonerio wira witu koguo ni tukuhoya amen na tukaiga Ngai aturirikane na twende na mwende muthikiriria wa kiugo kia muoyo na ungikorwo no wende mahoya ni twakwerokam ugatwandikira hau ugatwira ni tukwenda utuhoere ni tukwenda uturirikane na mahoya maya ni turihoyaga hamwe ona we wenda gutuhoera
ona we wenda gutuhoera ni turi ku invite ga ugatuhoera. Ngai arathime kiugo kia muoyo nitwamukira kuhonio. Amen. Ngai arauga nitwamukirite kuhonio ni tondu wa mitunda ya Jesu. Koguo Amen. I agree na mahoya macio, na mundu uria wothe urathikiria kiugo kia muoyo ni muhonu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Undu uria woma no gwitikia na kuga ati ni mani ndamukira kuhonio ni tondu wa mitunda ya Jesu. Ndingihota kurwara mirimo ya Misiri. Amen. Nie ndi mundu wi thiini wa Mwathani na ndi mundu muhonu. Wona twetikira uguo twagia na faith, tondu gutiri ukenia Ngai ungikenia Ngai utari na witikio. Biblia iratwira ati without faith it is impossible to please God. Hatari witikio ndungihota gukenia Ngai. Koguo nitambe tugie na witikio ati turi ahonu, na wona twagia na witikio turi ahonu ni tugucoka kwamukira kuhonio. Koguo Ngai witu akurathime na arathime kiugo kia muoyo. Nie ndi school run, koguo maigua kwina kiria ukianda Sunday school run. Amen. Nitukoragwo mana kana ciana ciaku ni ndathime, ciana ciaku cigithoma ni ndathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twacihoera favor. Amen. Yeah, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndathime. Hallelujah. Amina. Na kadi monie kuria ndi cukuru school ni kio murona kuhana o. Wow. Ni wega kuruta wira wa muciari. Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Amen. Na ni mwega maundu mairi me mothe. Riu ngwiciria andu a Ngai ni arathime. Andu aria Ngai arathimire gutiri mundu ungirumika. Andu Ngai arathima ni arathima. Amen. Riu koguo andu a Ngai maikare mamenyete ati Ngai ni mwihokeku na ni mwagiriru. Amen. Na mundu uria wothe wina maundu araturitira Ngai enamo agia na witikio ati undu ucio ni ukuhinga niguo no muhaka uhinge. Tondu kiugo kiratumiria gigatwira atiriri mundu angikorwo ena kawitikio kanini tu, o kawitikio tu kanini, no ahote kwira kirima kiume haria gikoragwo giikarite na githie gitonye thiini wa iria. No horo ucio no muhaka uhinge. Koguo no kawitikio kanini turabatarwo. Tutiranidi witikio munene, o kawitikio kanini tu ga gutuma muturire witu ucenjie. Gia tu na kawitikio kanini tu ati wi muhonu. Gia tu na kawitikio kanini tu ati biashara yaku ni kwagirira. Gia tu na kawitikio kanini ati mutumia waku ni murathime. Gia tu na kawitikio kanini ati muthuri waku ni murathime. Gia tu na kawitikio kanini. Gia tu na kawitikio kanini ati ciana ciaku ni guthoma wega. Gia tu na kawitikio kanini ati biashara yaku ni kugacira. Gia tu na kawitikio kanini ati muthuri waku ni murathime. Gia tu na kawitikio kanini. Gia tu na kawitikio kanini ati ciana ciaku ni guthoma wega. Gia tu na kawitikio kanini ati biashara yaku ni kugacira. Gia tu na kawitikio kanini ati muturire waku ni ugucenjia. Kiugo kia muoyo giai tu na kawitikio kanini ati Ngai ni aramurathima na nima miturire yanyu ni gucenjia tondu Ngai uria turaturira ndaranidi maundu maingi, aranidi umwe no mwitikie. Wona wa mwitikie ucoke uikare kuringana na uria kiugo giake kiugite nagia wira na Ngai. Tondu Ngai ndaga andu akurutithania wira nao. Wona warutira Amen. Ni urora Ngai wira no okay. No ngirutithania ndukanoga no ukamenya ati maundu maria urageragira ira ti mo kugerera Nima. nigeterere
amukikiri mabataro manyu oye kana miturire-ini yanyu amucenjerie muthenya nigetha mumenye ngira muraturira ni mwehokeku na ni mwagirire uo Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na muoyo life amen tugakoragwo tukiaranĩria nigetha nginya tugakĩhoyagĩra mabataro tũrahoya ũmũthĩ ũhoro wa kũhonio nĩ thengio nĩ kũjoin lastborn tuma na mahoya ma kũhonio to mwĩrĩ tu kũhonio nĩ nginya meciria maku amen ngoro yaku kũhonio nĩ nginya mawĩra maku kũhonio nĩ nginya marriage yaku kũhonerio ciana kũhonio nĩ nginya mawĩra maku kũhonio nĩ nginya marriage yaku kũhonerio ciana ciaku kũhonio nĩ nginya mawĩra maku kũhonio nĩ nginya marriage yaku kũhonerio ciana ciaku kana maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo kũhonerio ciana ciaku kana maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩgiana namo turenda mwathani agocwo Jesu witũ anenehe muthenya wa ũmũthĩ nĩwĩkĩte maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa mũtũrĩre wa athikĩrĩria kiugo kĩa muoyo nĩ wega Ngai nĩ kũmenda nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrĩte wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmaririkana Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmenda Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmahingĩria mabatara mao nĩ twakũrathima nĩ twagũtũgĩria afternoon ũmũthĩ twaiga ciana ciaku nĩ ndathime ona igĩũka gũthikĩrĩria mahoya ma afternoon ciana ciaku mwathani nĩ ũciĩkĩte wega Ngai muthikĩrĩria wothe wa kiugo kĩa muoyo nĩ ndakũweroka ũke tũhoe mahoya nĩ tondũ nĩ atwendete nĩ atũkĩririe rũcinĩ kũrĩa angĩ metoroka na marokĩra kũrĩa angĩ nĩ ũtukũ kwao no nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ atũheire muoyo ũmũthĩ na atwenda na akorwe hamwe na ithuĩ koguo muthikĩrĩria wakwa nĩ ndoka nĩgetha tũcokie ngatho kũrĩ andũ matanahota gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ maraturwo nĩ mĩĩrĩ yao no ithuĩ ona tũrĩ ona maũndũ marĩa tũrahũtũkĩra Ngai nĩ atũkĩririe na atũtindia wega mũthenya nĩ gũthira ũrathira no gũkorwo mũthenya nduma mwega mũno no gũkorwo nĩ uma na challenge maingĩ mũno no gũkorwo rĩngĩ mũthenya ndũrathira ũrĩa ũkwendaga no nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ona wathira ũguo nĩ tũĩ atĩ nĩ mwega mũthenya na Ngai nĩ agĩrĩire Patio Will karibu sana Adam Michelle karibuni sana karibuni mahoya marĩa ndĩrenda kũhoya ndikũhoya mũno ndĩrenda kũhoya mahoya ma kũhona tondũ Ngai nĩ ũtũhonagia Ngai nĩ ũhonagia biacara citũ Ngai nĩ ũhonagia mĩĩrĩ itũ Ngai nĩ ũhonagia ciana citũ Ngai nĩ ũhonagia kĩhiko gitũ Ngai nĩ ũhonagia maũndũ mothe kana Ngai nĩ ũhonagia maũndũ marĩa mothe tũragerera angĩkorwo harĩ kaũndũ wĩnako ona gatirathiĩ wega torĩa kagĩrĩire gũthiĩ Ngai nĩ ũhonagia na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku koguo nĩkĩo ndĩrenda gũkũweroka ngwĩre Keri karibu sana ndĩrenda gũkwĩra atĩ Ngai nĩ ũtũhonagia ona kũrĩ o ũguo nĩ ũtũhonagia na nĩwe ũĩ maũndũ marĩa tũragerera na nĩwe ũĩ kĩrĩa tũngĩenda na kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩbatara koguo nĩ ndĩrenda tũhoe mahoya ma kũhonia maũndũ-inĩ maitũ gũtũhonia mĩĩrĩ itũ gũtũhoneria biacara citũ gũtũhoneria marriage-inĩ itũ gũtũhoneria ubarikiwe sana thank you lastborn 157 asante sana because of welcoming Mommy. Hello, how are you? Good. Poleni sana watoto wangu wamekuja kutoka shule. How are you? Good. Yeah, everything was fine today. I'm in Kiugo kia Muoyo. Do you want to pray for Kiugo kia Muoyo? Yes. Yeah, do you want to pray for them? For the listeners? Yeah? Yes, let's go pray. Okay. Honey, we are praying for Kiugo kia Muoyo listeners. Pray for Kiugo kia Muoyo. Yeah, say Kiugo kia Muoyo. Kiugo kia Muoyo. No, say, that's in Kikuyu. Kiugo kia Muoyo. Kiugo kia Muoyo. Listen, Kiugo. That is Kiugo. Kiugo kia Muoyo.
Kiugo kia muoyo. Okay, say Kiugo kia muoyo. Well done, that's good. That sounds better. Okay, pray for them. Those who are listening. Father, we bless this Kuhonia that we bless Mommy indeed this Kuhonia that she had. In the name of Jesus, we pray for Kuhonia that is hard. We bless Kuhonia for the listeners. Day. And we and the listeners, thank you for joining us for Kuhonia, and click like, subscribe for Kuhonia. And we'll see you another time. Amen. And we'll bless you everybody in the name of Jesus. In the whole world. Wow. Amen. Amen. Thank you so much. Thank you for praying for them. Yeah, thank you so much. Yeah, go change your clothes. That's my boy. Niamuhoera. Go home na mwana mwathikiriria. Na nĩ mwaelewa ũrĩa muoera no nĩ iga mũrathime na mũtũre mũthikĩrĩirie kiugo kĩa muoyo. So that's all right. God bless you so much. So ndigũikara mũno, I need to add because now I need to serve my children now. Yeah, so Ngai witũ amwende thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.